no nituonire tukinyite handu ati atumia nio mekuruta na nguo no nduci ura korwe wathoni na ginya donors era turai no makiehera na turakuruta kiema kiugikiema igiuga very weak na gitarateithagia atumia kwoguo umuthi twarehe utongoria mweru na tworia wa mucomba akiwa giti atigirire wa mbere ona atumia acio matumwa kumuthenya wa umuthi atumia acio the makoro makirehwo hamwe andu muhanire andu marute wira hamwe na wira wakwa ni uria nguruta riu tondu ni ndaheo hinya ni uria ndurite ndutite wa gutigirira ati mutumia ucio urafatara uteithio makiria muno andu aria hatiririku ni twa maihuririria na njira ya kumatetera kumacaririo teithio na gutigirira ihoto ciao ni ciaga kuna nguthini wa bururi wa Kenya taru turaigua ati ta kiambu kwina ciana hakuhe ngiri ithatu iciarite itari irarikia cukuru kana igite nda itari irarikia cukuru uhoro ucio ni tukwenda kuoya twita kewopa.